Mutumia waku umuhimbirie umwite murata ati rimwe uthia gogo ndika the experience ke koragwo kundu kuingi ugathi uguo ugekira ukauma riu wi tayari guthie wira kero soko rute ngo icio tiratwarana so ukagikire mubuto cio ndigwiciria ni mwega ni ukujambithia muthuri wa njera ni mutongoria ati ni mutongoria wa kanitha arekiritaga thuti coka ekira irato cia thiboti ena sport shoes na thuti na ni umwe wa aria maheanaga giathi no nginya urikirwa maharia gathuti irato gia thiboti arero soka ucenjia irato icio atumia ati aratumanire Tumia atumanira muci itoranga gucie muthuri na umete agaithie mbere uraguthie festival atumaki urehere thogo irato iria ciake cia ngothi amutadare tathiuje ndo maci mundu athie kioro athia agikirwa ikara nice ikara wega tuka celebrate tumia turamukungwira muno na ntumwendete ani ngatho nyingi jambayo tugoka twena Daktari Susan Getao twena Mrs Baraka Gaitho na ningi twena Lydia Mathia tukeririe muthenya horo wa gukungwira atumia na no akigwa tukoheo ngoga tukare tukencourage ako no twa wira mwega turakiruta nima umuthe turugamirie state of the nation ukimenya korokoro iria ciku tukungwire ithu tukubatara ngereno Dr Susan hari uhoro wa structures cia maundu uria ikoragwo ibangitwo hari bururi kana kuri urathomithia kana thiina wa thirikari itemira mutumia rikoragwo hau uga kwitikia njenga ati gukora hingo ciothe warora kana nomination warora njenga kana ona tuti turia tuheana warora uguo na maitho ri ukona kiruru kia mundurume handu kana nomination kana itiro ndoraga kiruru hena gioko fulani gioko ki hand faceless ki invisible hand gugu kate to dumwe 42% ugura ginya statistics cia ithurano either kane census kane atia wakora uingi wanyu wakora ri mbogo itari thathi gugu ikwate ati gutuike na twathie githurano ri tite murahoya ati kana gwicukumithania ati he hari iteiria irero njenga ithano aire ithano turenda igiri turenda ni atia gugwikwo riu ni twambiriria na ndakeni muno ni Lydia ni uguo ugatiriri ni twiyarie taru ni hindi ndari haria kirwara njenga njititwo ni undu wa twiri tukuhanda na kuu ni kuo maito umite koguo na gikorwo ndi wa Kiambu ni njuga ndi wa Miciiri Murang'a na Kiambu na gwikorwo muthenya ucio niguo BBI yaronchagwo no uria wagiriwo ndi guka hau ni our first lady koguo ndahotire gukinya kiria nderirie andu kuu ciana ici tutingicinukia ciari ciana 80 tuiritu turia tuohete nda twari 40 kuri twari na twana ngimera aya ngira arumera mari hoto ni maconokaga wari horo wa Murang'a niguo ndiraria turano githia na gata na nikairitu gehoga kurire kuu kambiririo horo ucio getagwo Liz koguo ngiuga koguo nitukwenda tunyite tuiritu tutunini guoko koguo ngiuga atiriri murehundura tondu riu ha excellency ndaroka umuthi na ni ndatwika ha excellency tondu ni marakwaga ni mamwaga no nake ari na wira ari naguo wa kuruta tondu erirwo atiriri wari horo wa mutumia wa governor ndirakwira atiriri first lady of this country mama Margaret Kenyatta na ninjui aria makire office yake ni muramenya horo ucio tondu ginya kadi cia rinja no muthenya ucio gitiukwa niguo BBI irekwa atia ira launchwo na ndina marutaga wira na atumia thini wa office yake koguo nao ni mamuretire down tondu ni magio makimenya calendar no kuri oguo gwathondeketwo njenga ukaharirio biu no anyita tondu ni aro